Tondo saitani niedete yekugarura kologo omereria imonite watho ciana cianywito nyemwe-ini tondu kwina thina munene gutomiririo ni ngoro huthu kumuthaitha muoe nama uhumbwo theru na wendani nigetha mbara yokira muhotanire ciana cianyu umiriria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwina thina munene gutomiririo ni ngoro huthu tondu wa miro iyoire ngoro ya mawega na mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ kũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia ithe witũ ndarĩkia wĩra wa ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ kũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ngainũkĩirĩithia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ithe witũ tũkĩgocaga gakũrũme kũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ kũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ Amen, amen. Ukiri mwega hwai-ini wa muthenya wa umuthi. Ngai witũ nĩ akũmenyereire. Nĩ menyereirwo nĩ Ngai na ngakorwo na gĩkeno kĩa Ngai na ngatua matua mega na marumu itegwĩtigĩra tondu thĩ ĩno ndĩkwenda iguoya kũrũmĩrĩra Ngai na kwenda Ngai mũno. Weekend yaku nĩ kũnjĩra ũrĩa ĩrahanaga na ũrĩa ĩratariĩ na ngwĩre karibu sana mahoya-inĩ ma hwai-ini thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV na Ngai witũ akũrathime mũno nĩ tondũ wa kwĩhokeka gũkorwo tũrĩ hamwe nawe mũthenya wa ũmũthĩ na gũkorwo ũmenyereirwo nĩ Ngai na tondũ andũ a Ngai nĩ mwaremirwo nĩ mahoya ona ndamwĩra mũhoithie mũtihoithagia na no nyonaga woro-inĩ tũkĩaranĩria ũguo ngamenya mũrĩ okuo tiga arĩa hihi makĩrutaga ndũmĩrĩri makoiga me handũ kũrĩa marĩ matingĩhota gũkorwo rĩngĩ magĩkĩhoya Ngai nĩ tondũ wa kĩwĩra kana maũndũ matiganĩte. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ndĩrenda tũingĩre ihoya-inĩ
nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ, nĩgetha twĩre Ngai witũ atũtongorie maũndũ-inĩ mothe, na tũcokerie Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa ũguo atũmenyereire wikendi ĩyo, agatũgitĩra, agatũhotanĩra, agatũrũĩrĩra mbara nditũ, na gũtirĩ wikendi ndamũkĩra ndũmĩrĩri nyingĩ cia andũ arwaru COVID ta ĩno ya wikendi ĩno kuma Saturday ila Sunday ndiagĩte andũ 20 kĩndũ. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ nĩ tũkũhoya na nĩ tũgwĩtĩkia Ngai. Nĩ kũrĩ tũhotete kũhoya na fire the phone, na tũgetĩkia Ngai nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe, na ngetĩkia Ngai witũ nĩ ekũhotana. Ngwendaga twambĩrĩrie na mahoya nĩgetha tũingĩre ũrutani-inĩ witũ wa kiumia gĩkĩ, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũrathima, na Ngai witũ nĩ egũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ, na Ngai witũ nĩ egũtũrana hamwe na ithuĩ. Rekei tũhoe. Thayũ waku nĩ mũingĩ, we mũthamaki wa thamaki, we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe. Nĩ ndeganĩte na mĩbango yothe ĩbangagwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ngĩetĩkania na mũbango wa kiugo gĩaku kĩrĩa kĩrũagĩrĩra andũ aku na kĩrĩa kĩhotanaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, na tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, nĩ njũĩ nĩ ũkũndongoria maũndũ-inĩ mothe kiugo-inĩ gĩaku ona ũtungata-inĩ ũyũ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ndahoya gũtherio nĩwe, ndahoya kwamũrwo nĩwe, ona ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nyita guoko arĩwe mwathani ũndongorie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Na rĩu ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ mwathani, twĩna athuri na atumia na anake na airĩtu, ona ciana cia ngenge, arĩa tũgomanĩte nao ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na arĩa ũthurĩte na ũkamũra. Nĩ njũĩ ti gĩkeno kĩa Ngai mũno andũ aya gũkorwo me muoyo na gũkorwo ũmarĩithĩtie na ũmagitĩrĩte, ti gĩkeno gĩa Saitani, no nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ tondũ nĩwe mwene muoyo, nĩwe mwene ũgima wa mwĩrĩ, na nĩkĩo twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ, nĩkĩo twĩna muoyo, nĩkĩo twĩna gĩkeno, nĩ tondũ wa kũmenya nĩ tũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, na tũkamenya mwene muoyo nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twakwambararia mũno mwathani nĩ tondũ wikendi ĩyo nĩ thirĩte na nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Twakwambararia mũno Ngai witũ nĩ tondũ nĩ ũtũgitĩrĩte, ona gwakorwo nĩ wikendi irakorirwo na moritũ maingĩ, thimũ nyingĩ cia ndwari ya COVID, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ njũĩ wĩ Ngai, na nĩ ndĩramenya o ũndũ ũrĩka, nĩ ndĩramenya no ũkũhotana, nawe watua kũrũa mbara ndũtigithagĩria, na twĩ moko-inĩ maku. Arĩa tũrĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ mwathani, mwena-inĩ wa fan page, na mwena-inĩ wa Facebook, na mwena-inĩ wa YouTube, ndamaiga moko-inĩ maku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ njũĩ nĩ ũrũaga mbara na nĩ ũhotanagĩra andũ aku. Tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Thĩ ĩno nĩ thingithĩte, thĩ ĩno nĩ inainĩte, thĩ ĩno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ĩtangĩkwĩhoka na ĩkũinamĩrĩre, nĩ ũkũmĩng'aũrania nĩ tondũ nĩwe mweneyo, na tondũ nĩ ũrĩ tha, iguĩrĩra ndungata ciaku tha, cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Tũhotanĩre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na tondũ wa ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, ndahoya roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo, na maũndũ marĩa ngwaria Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ makorwo moimanĩte na kũrĩ we. Andũ aya mamaigue na mamanyite na mamataũkwo, ona niĩ ndĩmaigue na ndĩmanyite na ndĩmataũkwo, to ti niĩ ndĩraria nĩwe, nĩ kũhũthĩra ũkũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, nĩ nderekereria moko-inĩ maku. Kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, nĩ nderekereria harĩ we mwathani, nĩ tondũ we ndũcenjagio na kana ũkagarũrũka. Andũ nĩ magarũrũkaga mũndũ, andũ nĩ macenjagia, mũndũ ona nĩ arathimagwo agetĩĩa na akeyambararia, no we ndũcenjagia. Na nĩkĩo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ
tutuite matua mega na marumu ma gukwambararia na gukunenehia muno ni tondu we nducenjagia athamaki manaikarira ite cionene uthamaki wagacira magagwitira ona makaga gukwinyihiria itonga Ngai kigongona kia matu-ini ciana mbarario muno no ikariganirwo niwe ikambiriria kwambararia indo ciao ona wanaruta muthini rukungu-ini akariganirwo no tondu we wi Ngai nduriganirwo ni ithui na nitwahoya mahoya-ini ma Hwai-ini weherie roho wa kiriganiro thiini witu turirikane kuria turutite na kuria tugeretie ni tondu ni uritha tukiambiriria utungata wa kiumia giki umuthe ni Jumatatu ni tugukorwo turi mahoya-ini ma Hwai-ini muthenya wa keri na wa gatatu na wa kana na wa gatano thiku ici ithano mwathani mathaa maya Ngai kigongona kia matu-ini ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ndeganite na ataki iria atakaga mathaa maya ni tondu wa utungata uyu ndeganite na mbara iria irekagiririo ni tondu wa mathaa maya Ngai wakwa mwathani wakwa ni tondu wa hinya na unene waku tutongorie no tureithie no tumenyerere kiumia giki tweiga moko-ini maku twi we niwe Ngai witu tuhe matu ma kuigua mugambo waku tuhe maitho ma kuona ma kiroho tuhe ngoro cia guthugunda o maundu mega maria moimanite na kuri we tukiambiriria abaniriria hamwe na ithuĩ Ngai wakwa mwathani wakwa niwe njetereire kuona ukihotana bururi uyu wi moko-ini maku andu a Kenya me moko-ini maku aria mari guku bururi-ini uyu twendete muno ona aria mari mabururi ma nanja me moko-ini maku Ngai marithie umatungate na umamenyerere ni wega ni tondu Ngai kigongona kia matu-ini ni nyamukirite thimu nyingi muno na message nyingi muno cia andu marwarite Ngai wakwa mwathani wakwa ndamaiga moko-ini maku ndamaneana hariwe aria mathiriirio gikuo ni Saitani ni ndakanja gikuo giki thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru muthamaki thamakira miri andu aria othe matumire prayer request ona aria othe meguthii na mbere na gutuma ni kuri marwarite na magathimwo magakorwo me positive but Ngai kigongona kia matu-ini ndamaiga moko-ini maku na tondu ni uri tha maiguirire tha tondu ni uri hinya huthira hinya waku tondu ni uri uhoti mahotithie gutura muoyo na tondu ni uri tha maiguirire tha ni tondu angi Ngai kigongona kia mane ciana nyinyi ni atumia ni athuri na tondu ni uri hinya muthamaki wa thamaki thamakira andu aya athuri na atumia na anake na iritu aria marwarite mari mabururi-ini ma nanja Ngai kigongona kia matu-ini ni kuri tuhotete kuhoya nao fire the phone na kuri tutahotete o metereire na tondu ni uri tha muthamaki wa thamaki ni tondu wa witikio ri maundu manene ni mekikaga ni ndiretikia ni ukumahonia na ndiretikia ni ukumahotanira ni ndiretikia ni ukumanyita guoko ni ukumareithia Ngai ndamaiga moko-ini maku Ngai ngikwira uhotane ndwari iguru ria ndwari ino ni tondu andu aingi ni makaite ndamaiga moko-ini maku mwathani ni tondu wa tha ciaku urutani waku wa kiumia giki niguo twetereire kuigua kuma kuri we na kuma kuri Roho wa Ngai na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani tutohona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 tuheo rwimbo nigetha tuthie na mbere na undu ucio ungi Mwathani gwathani kahotwo ndigoma rugendo-ini ndirwa ng'aragu na nyota Mwathani nduthaitire ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ngĩrĩgĩrĩire muoyo o hamwe na ciari akwa inengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda Roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandi
muthini ngoro yakwa thiini Ngenaga muno muno Nikujiyuriara Uragaswo urakugio Deire ikwendete mwana kia Jesu witu Ndiagoka na mumenye Tondo timuru adamwa Igagia ciĩranĩro Diaroto Osuka nyoreitho Nigetha tuthie rugendo Tugikinye Sayuni Gikeno tukona iguru Twarikia kuhotana Nake Saitani na andũ ake Maikio mwaki-inĩ mũru Na merire meia narua Utana soka rĩkĩiyũria rĩa makwendete Roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani Mwene nduma na itho Madani wadadika hoto Ndigama rugendo-inĩ Nĩrwang'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere Ndigacoka gwa Saitani Ndĩrĩgĩrĩire muoyo Amen. Mwathani gwetha ndikahotwo nĩ ngoma rũgendo-inĩ nĩ rwang'aragu na nyota na tondũ mathĩna nĩ maingĩ Ngai ũtũririkane tũtikae gũtorio nĩ ndaimono. Ndĩrenda kũingĩra hanini mũno mwena-inĩ wa YouTube kana mwena-inĩ wa fan page twambĩrĩrie gwĩtwo ndona tarĩ gwĩkĩrĩa nĩgetha tũthome ndũmĩrĩri cigana ũna iria itũkinyĩrĩire na nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũndũ ũcio ũngĩ Ngai atwĩhokeire tondũ nĩ harĩ na ũndũ ũrĩa Ngai atwĩhokeire. Twĩna mũndũ ũretwo Caroline Munge akoiga amen. Karibu sana Caroline Munge. Mũndũ ũgwĩtwo Margaret Njambi Ngai akũrathime ũroiga amen. Ngai agwĩke maũndũ mega. Joseph Francis Karanja ũkoiga wĩ tuned. Ngai akũrathime mũno na agwĩke wega. Betty Moas ũkoiga nĩguo Ngai akũrathime na agwĩke wega. Jennifer Gikonyo Mwathani tũririkane amen. Ngai akũrathime mũno. Mpenda watu amen. Etĩkĩra kũmahonia amen. Nĩmekũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Siku njoroge nĩndakuona Ngai akũrathime. Virginia wa Manje nĩndakuona. Lilian Limazi wĩonanie Jesu witũ amen. Nancy Kũng'ũ nĩguo Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. Margaret Njambi nĩndakuona na mũndũ ũgwĩtwo Joanna Gacaca nĩndakuona na mũndũ ũgwĩtwo Keti Wanji Ngai ũromaririkana no twĩke wa kũmahonia nĩ tondũ hinya wa ũhonio ũrĩ guoko-inĩ gwaku amen. Na nĩ mwandĩkaga Gĩkũyũ kĩega nginya rĩngĩ gĩkamakia ngarigwo kana mũrĩ ona kũrĩa kana nĩ mũcokete gũkũ Gĩkũyũ-inĩ.
Ngai witũ amũrathime mũno. Margaret Njabi, amen amen amen. Jennifer Gikonyo, amen. Virginia Wamaji, Keti Waji, David Gatei, Ngai akũrathime mũno. Lucy Muthama, ndakuona, Ngai akũrathime. Betty Moas, Siko Davis, Ngai akũrathime. Eli Manur, Ngai akũrathime. Na mũndũ ũgwĩtwo Nancy Kongo, Ngai akũrathime. Pascaline Muthanga, ndakuona, Ngai akũrathime. Joan Peter, Ngai akũrathime. Annie Njabi, Ngai akũrathime. Na mwike maũndũ mega mũno mũno. Ngai amũteithie mũno na mũhotanĩre. Tũingĩre hanini harĩa mwena-inĩ wa YouTube nigetha tuone ndũmĩrĩri iria nacio itũkinyĩrĩire hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na ngetĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe, na twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na nĩ ũtungata ũrĩa twĩhokeirwo niĩ nawe nĩ Ngai, nigetha tũkorwo tũkĩmũkenia arĩ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Na kwĩhokerwo mahoya ma hwaĩ-inĩ to ũguo, nĩ kĩama kĩa Ngai, ũguo rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Sarah Wanja akoiga amen amen, praise God, arĩ na ariũ a ithe witũ, amen. Sarah Wanja, Ngai akũrathime. Emily Kamau akoiga good evening Bishop and the entire Theophilus family, we bless the Lord for keeping us, amen. Ngai akũrathime mũno. Milka Gitau, Bwana Yesu Kristo apokee sifa na utukufu jioni ya leo, ni kwa neema yake jioni ninaishi. Asante Jehova Elohim. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Milka Gitau, na Ngai agwĩke maũndũ mega. Monica Gatuota, may our good Lord remember the sick and heal them in Jesus name, amen. Wikendi ĩyo nĩ ndĩraikarire makĩte nĩ andũ kũingĩha. Bishop ndirikana arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, na nĩ tũgĩkoretwo tũhoete mũno nao. Nĩ kũrĩ andũ marĩ o pending, marĩ o thimũ-inĩ, na please ona ndacererwo ndũkahikĩke, no hoete na no tũgũthiĩ na mbere na kũhoya na no ngũkũhũrĩra ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya, ũguo ndũkaigue wĩna thĩna. Nĩ mũndũ Ndĩritũ ũkoiga praise God Almighty Bishop and Theophilus Online Church, ũkoiga wĩ tuned. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Military, praise God Bishop and Theophilus Online family, tuned for the word of God through Bishop John Githiri, amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai arotũigua na hingie, na Ngai angĩtĩkĩra kũhũthĩra ta kĩndũ gĩake kĩa wĩra, ndirĩ na thĩna, kiugo gĩake nĩ ngwaria na mũgambo wake nĩ ngũũkinyia ũrĩa ũbatiĩ nĩ gũkinya. Mwathani arogocwo. Na ũngĩtuĩka wa kũhũthĩrwo nĩ Ngai ta Feso, ndũkanetigĩre na ndũkanamake. Mama Thenge ũkoiga praise God. Masisi ũkoiga evening Bishop and Theophilus family, it's a new month and new week, thanks and glory to God, amen. Ngai akũrathime mũno. Lucy Kirago, good evening Bishop and Theophilus family, I thank God to be in the presence of the saints. I'm expectant for of the word. Gugaga hihi nĩ mweri ũyũ ũngĩ. Okay, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kesia Nyambura ũkoiga praise God Bishop and Theophilus members tuned. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Shishi, good evening Bishop and the church. My day was good. I'm happy. Karibuni, amen. Ngai amũrathime mũno. Margaret Hwai-ini nĩ ndakuona. Good evening Bishop, Theophilus Church. Thayũ mũingĩ ndatinda naguo, amen. Ũcio nĩ ũira mwega, na ngwĩraga ũira ũyũ ndũkenagia Saitani na ndũkenagia ndaimono. Ũguo rĩrĩa ũraruta ũira ũrĩa Jesũ akũhotanĩire, Saitani ndakenaga, na tũtirĩ ũndũ tũgwĩka haha tũkenie Saitani, tũtirĩ haha kũmũthaitha. Ithuĩ tũinamagĩrĩra Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Dorcas Gitau, praise God Bishop and Theophilus family, glory to Almighty God for his love tuned. Ngai akũrathime. Esther Karaja nĩ ndakuona ũkiuga praise the Lord Bishop and Theophilus Church online. I'm grateful for gift of life tuned to hear words of God, amen, amen. Ngai akũrathime mũno. Lion Kenya Jui ũkoiga good evening Bishop watching from Kenya. Ngai akũrathime. Mary Veronica, I'm born again, redeemed by the blood of Jesus Christ, amen. Welcome servants of God and the team, amen. Ngai witũ akũrathime mũno na gwĩke wega. Mirika Manga nĩ ndakuona praise God Bishop and all the Theophilus TV family tuned in Bahrain, waiting to hear from God. Fifasi blessed, nawe ũkoiga the full 1035 ahũnagia na maũndũ mega mũthenya o mũthenya, nĩguo ngaikaraga ndĩ mwĩthĩ na ndĩ na hinya tarũige. Karibu Bishop and Theophilus Church, amen. Claire Jane ũkoiga praise God Bishop and Reverend ready to hear from God, amen, amen.
Eduthu ukoiga Praise God Church ndi mwega ni menyereirwo ni Ngai na akahe thayo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha maũndũ-inĩ mothe na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Military ukoiga amen. Lucy Wangari ukoiga glory to God for another week and a new day, we praise God. Njũri Waithĩra mwathani arogocwo brethren, thengiũ Ngai nĩ gũtũhe mahinda mangĩ tũrĩanĩre metha-inĩ yake, nĩ twanyiha mũno tũrĩithie. Amen. Ngai amũrathime mũno mũno mũno. Nĩ nyingĩ mũno ndihota gũcithoma ciothe. Nĩ ndakuona nĩ Kariuki, Salome Gĩtaka, Njoroge, Margaret Wangari, Mĩro Wambũi nĩ ndakuona, Sena Njoki, nĩ Mũndĩritũ. Ngai amũrathime mũno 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 na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi na mũikare mũmenyereire kiugo kĩa Ngai na mũikare mũmenyereire maathani ma Ngai. Na nĩ wega kũmenyerera njĩra iria tũragerera na kũmenyerera itindo-inĩ iria tũratinda. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũiguire tha na Ngai witũ anjiguire tha hamwe na inyuĩ akĩmũiguĩrĩra tha. Lil Timo nĩ ndakuona ugĩte ameni nene. Dorcas Gĩtaũ, Margaret Wangari, mwarĩ wa Sayuni. Ngai amũrathime mũno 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 nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ na tũrĩ hinya-inĩ wa Ngai. Samuel Gĩtaũ nĩ ndakuona. Nĩ wega nĩ tondũ Samuel nĩ ũrathĩkire na ndinaria nawe na no ngwaria nawe no Sunday ngwĩciria nĩ tũgaikara thĩ twarie. Na kana angĩkorwo hihi nĩ ũgakorwo wĩ mahoya-inĩ ma Friday, mũthenya wa Friday, nĩ njũĩ nĩ tũkanyitanĩra hamwe. Nĩ tũgakorwo na mahoya mũthenya wa Friday kũrĩa Kawangware, na nĩ wega andũ othe arĩa tũkoragwo tũrĩ arata, tũrĩ ndũgũ, kanitha wa Theophilus kũrĩa othe marĩ, tũgakorwo tũkĩnyitanĩra mũthenya ũcio mahoya. Na makanitha mothe matangathwo na merũ, mahũranĩre thimũ na merũ, mahoya ma Friday andũ magakorwo magĩkinya tene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twĩ harĩa Kawangware nĩho tũgatũngana Friday, na Kawangware ũkuoya ngari namba 46, woya ngari namba 46 ĩkũige harĩa handũ hetagwo Mlango Soko, na yakũiga Mlango Soko warora na thutha ũguo nĩ ũkuona nyũmba yandĩkĩtwo Tumaini Plaza, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kamũira harĩ gĩengĩ hau kĩande gwĩtwo Theophilus Plaza, tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mwega maũndũ-inĩ mothe. O hau kĩando hau rĩ no harĩ gĩengĩ rĩtwo Theophilus Plaza, na tondũ tũtungataga Ngai wĩ muoyo rĩ githĩ ti wega mũkiuge amen. Mĩrĩ Gĩtũ nĩ ndakuona. Ũguo Samuel Gĩtaũ nĩ tũkonana hĩndĩ Friday wakorwo ndũrĩ wĩra, na kana Sunday no tũkonana njatha-inĩ. Ngai witũ atũteithie, kana kũrĩa ngakorwo nĩkuo ngagwĩta. Monica Gatuota nĩ ndakuona. Mĩrĩ Gĩtũ nĩ ndakuona. Benedita Ndegwa, Margaret Wairimu, inyuothe mũrĩ andũ a Ngai na mũrĩ arathime na hinya wa Ngai arĩ igũrũ rĩanyu. Na Anisege nĩ ndakuona. Josephine Wanjoya nĩ ndakuona. Eric Maina, Ngai amũrathime mũno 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 na mwĩke maũndũ mega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ tondũ wa maũndũ marĩa meho na ũrĩa njarĩtie na andũ na ngaigua maũndũ marĩa rĩngĩ hihi andũ marenda kũmenya na marenda gũtaũkwo, nĩ nguonaga arĩ wega tũthiĩ na ibuku rĩa Danieli na mbere, twambĩrĩrie chapter 7 tũingĩre thĩinĩ wa Danieli 7 na tũkorwo tũkĩrora kĩroto kĩho kĩarotirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Thĩinĩ wa Danieli 7 twambĩrĩrie oro hau ũguo kamara-inĩ ka mbere tũthĩkie chapter ĩno, na Ngai agĩtũteithia na agĩtwĩhokera gũkorwo tũgĩthoma Danieli yothe nĩ tũgũthoma tondũ na ti nene na rĩtigarĩte scripture nyingĩ. Nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ marotete iroto nyingĩ, nĩ kũrĩ andũ monete cioneki nyingĩ, na nĩ kũrĩ cioneki cionagwo igathata, na nĩ kũrĩ itũraga muoyo. Nĩ kũrĩ iroto irotagwo igathira na gĩgathirĩra hau warĩkia kũrotera, na nĩ kũrĩ kĩroto gĩtũraga, na nĩ kũrĩ kĩoneki ũngĩona gĩtũre, na ũndũ ũcio Ngai witũ arotũteithia mũno nĩ tondũ nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ manarota iroto, nĩ manona cioneki, no tũtirĩ ũhoro-inĩ wa kĩroto kĩrĩa ũrotete. Tũrĩ thĩinĩ wa ũhoro wa ũrutani wa mũndũ ũgwĩtwo Danieli, na tũrathiĩ na mbere na ũhoro wa Danieli, na ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ tũkũigua kĩroto kĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Danieli arotire,
na nitukumenya uria Ngai witu atuhaririirie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Margaret Jambi ni ndona niwandika wega ni Danieli 7 kwambiriria 1 oro hau 1 na gutire handu tuthomete, na ndiretikia roho wa Ngai ni egukorwo ari hamwe na ithui na ni egutuhe direction iria tukutuhe tauku uria turabatara, tondu niwe mwene ugi, niwe mwene umenyo, niwe mwene kiugo giki, na niwe ratigiirwo arutwo Jesu Kristo nigetha amaikarie na amarutage na amomagiririe. Na riria roho wa Ngai oka thiini wa mundu, guoya ni guthira uthiraga thiini wa ritwa ria Jesu. Uguo tukwamba kuingira thiini wa ibuku ria Danieli 7 na ukorwo uri hamwe nanie, na aria mena kiririkano giki kine namba cia hau kianda ni 1039, njigua kungi gukirwo namba cia maguru-ini na ni njuga cia hau kianda ni 1039. Ngai witu ni mwihokeku na ni njui Ngai witu ni muthingu na ni egututeithia maundu-ini mothe thiini wa ritwa ria Jesu. Tuheo rwimbo nigetha tuingire thiini wa Danieli 7 na withagathage na uhumburie na witie roho wa Ngai nigetha akorwo ari hamwe na ithu, akorwo ari hamwe nawe, na nigetha tuthikiririe na tuigue uria Ngai witu arenda. Nie ni ndiramenya hari undu Ngai arenda, ni hari no undu Ngai arenda guturuta na gututhomithia, na ni njui ni tugutwarana hamwe na ni guteithika na ni guteithika. Tuteithike ithuothe turi kigongona kia mahoya ma Hwai-ini thiini wa Theophilus TV, na Theophilus TV ni ndimwiraga yumite haraihu, ni tukoretwo na kigongona gia Theophilus Church na nikio giukite gigoka ginya riu hau tukinyite thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na Ngai witu amurathime muno na mwike wega, na ni kuri cioneki itakuaga ona ingigeria kuninwo, ni kuri iroto itathiraga ona ingigeria kuninwo. So uguo ni wega gutahukwo we kiroto giaku ni kiriku, kana ni kiria gikuaga kana ni kiria gitakuaga, ni kiria githiraga kana ni kiria gitathiraga, ni kiria gituraga kana ni kiria gitaturaga. Kiroto giaku ni kiriku? Ngai witu akurathime muno na agwike maundu mega. Ndumiriri ni kiroto giaku ni kiriku? Ngai amurathime. Tuigue rwimbo nigetha tuingire thiini wa Danieli 7. Muiyuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru, no mutheru amuciarire mutuike aithe umwe na mutuike anyina umwe na muhiriga umwe, na muthaitha mukiriririe andu a Ngai mwendane. Muiyuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru. Thiagai muiyuirwo ni tha mukimenyagirira mathani ma Jehova Ngai nimo muoyo wanyu, na muthaitha mukiriririe andu a Ngai mwendane. Muiyuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru. Giai thayu mwirigiriire muoyo uria tagathira, na gikeno kiria muigeirwo mucii wa matu-ini, na muthaitha mukiriririe andu a Ngai mwendane. Muiyuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru. Ngai muoyo wa ma nikio kiheo giake kiria gikaheo aria atheru
mukirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thank you. Mwathani arogocwo mũno. Andũ arĩa othe maratũma ndũmĩrĩri, kwĩna andũ atatũ andũ ana matũma ndũmĩrĩri, andũ arĩa tũkoretwo tũkĩhoya nao matirĩ na ũru, angĩ nĩ marutĩtwo macini-inĩ na angĩ nĩ maiguĩte wega, ũguo angĩ metereirio gũkĩheo rũtha. Ngai witũ arogocwo mũno tondũ ta amwe matwarĩtwo Thursday na Friday matwarĩtwo gwĩ kũru mũno, na nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa rĩngĩ mandũmagĩra mbica, tondũ mbica ndiũĩ no wamwĩrire nĩ ĩtũmaga rĩngĩ mũndũ aigue kaũndũ keho, rĩu ũgakĩhoya mũno. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega, na tũtirĩ a gũthira na tũtirĩ a gũtorio. Ingĩra na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 7 na ndakũria atĩrĩrĩ, kĩroto gĩaku nĩ gĩa gũtũũra kana nĩ gĩa gũthira? Kĩoneki gĩaku rĩ nĩ gĩa gũkua kana nĩ gĩa gũtũũra muoyo? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No nyende tũkorwo na muoroto ũmwe tu, niĩ nawe, ũhoro wĩgiĩ kĩoneki na ũhoro wĩgiĩ kĩroto. Na iroto ici na cioneki ici rĩ, ikorwo nĩ cia gũtũũra muoyo na ikorwo nĩ cia kũgocithia Ngai. Na ti iroto cia rĩrĩ atĩ ũrarotire wĩkĩrĩte kitenge na wenji, nake mũthuri ararotire ekĩrĩte shati ya white na mũbuto wa black na subsuta. Nĩ harĩ ũndũ ũngĩ mũritaritũ gũkĩra ũcio, na nĩ harĩ ũndũ ũngĩ wĩna weight gũkĩra ũcio. Mwathani arogocwo mũno. Na nĩ tũkoretwo tũthomete ibuku rĩa Esteri, na nĩ tũkoretwo tũthomete o ibuku rĩrĩ rĩa Danieli, na nĩ njũĩ harĩa tũkinyĩte rĩ, rĩu ndũrĩ mwana, ona niĩ ndirĩ mwana, nĩ nyimarĩte, onawe nĩ ũgimarĩte. Na kĩroto kĩa mũndũ kũrota mũhũnu rĩ, nĩ ũgĩkũranĩte. Na no menya kĩroto kĩa mũndũ kũrota mũhũtu arotaga gĩkĩrĩa, kana tiguo? Mwathani arogocwo mũno. Ndiũĩ wĩna kĩroto kĩrĩkũ thĩinĩ wa meciria-inĩ maku, na ndiũĩ wĩna kĩoneki kĩrĩkũ thĩinĩ wa meciria-inĩ maku, no nĩ ngwenda gũikia kĩoneki thĩinĩ wa meciria-inĩ maku, na nĩ ngwenda gũikia kĩroto thĩinĩ wa meciria-inĩ maku, nĩgetha muonere waku wa maũndũ ũcenjie na wakwa wa maũndũ ũcenjie. Mwathani arogocwo mũno. Mĩkĩre yaku ya maũndũ ĩcenjie, na nginya rĩngĩ ona rĩngĩ nĩ gũthiĩ ũgakoraga nginya na mwarĩrie nĩ ũcenjirie, tondũ muonere wa maũndũ nĩ wacenjia, mwĩkĩre wa maũndũ nĩ wacenjia. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ tondũ kĩroto na kĩoneki onacio nĩ ciacenjia, nĩ waima rebo-inĩ ĩho. Na kĩroto kĩrĩa tũkũrota wiki-inĩ ĩno rĩ, reke gĩkorwo nĩ kĩroto gĩa gũtũũra. Kĩoneki kĩrĩa tũkuona wiki-inĩ, cioneki iria tũkuona wiki-inĩ ĩno rĩ, cikorwo nĩ cioneki kumĩra cioneki cia gũtũũra. Mwathani arogocwo. Rĩu nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ mateng'era mũno mambĩrĩria kũrota mena manyũmba manene, nyũmba ĩna swimming pool igũrũ, ĩna nginya kũndũ gwa kũmba ndege. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ wambĩrĩria kũrota agũrĩte mũgithi, tondũ andũ nĩ mendete kũrota maũndũ mao. Na hau niho ndĩrenda twambe tũthenge. Nĩ kũrĩ marota atĩ o rĩrĩ marĩkia driving school magũrĩrwo gakari ka fit. Niĩ ndarota ndakora nĩ kĩroto.
Ngai tu nĩ mwĩhokeku. Thutha wa Danieli kũgiana na thamaki aya yothe rĩ, ũkuona mũndũ ũtangĩrota kĩroto kĩrĩkũ? Na ngwĩciria nĩ tũratwarana hamwe, reke njokie mwena-inĩ wa YouTube hanini, tondũ andũ nĩ mendete kũrota o maũndũ marĩa me mao. Ona korwo ihinda ta rĩrĩ nĩrĩo Danieli mekuo, kũringana na ũrĩa thĩ ihana, toko matingĩrota maũndũ ta maya, mangĩrota nĩ mabiũ biũ o maũndũ ta marĩa na ithuĩ tũrotaga. Ngai tũrotũteithia mũno, na twakinya hau nĩ ngũmũtarĩria na nĩ tũkũnyita wega. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, mwaka wa mbere ũrĩa Belisazaru akorirwo athamakĩte kũu bũrũri wa Babuloni rĩ, Danieli nĩ arotire kĩroto. Ta kururĩra kĩroto kĩu kĩa Danieli no highlight, na nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa mathomithagia ũhoro wa highlight niĩ ndĩracioneire haha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nderirwo ndĩkunũragwo, rĩu kĩu gĩtikoima mũtwe, na nĩ njĩraga andũ na highlight mũmenye ndĩkunũragwo nĩ ũmaga. Ũngĩigua ngĩmera no wĩcirie nĩ ndĩroĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ wega nĩ tondũ wa dada ũrĩa wanyandĩkĩire ũhoro-inĩ akĩnjĩra ndĩmĩkie atĩ ngamĩkunĩka ũguo nĩgetha ndĩkome. Danieli nĩ arotire kĩroto, agĩkĩona cioneki arĩ ũrĩrĩ wake, agĩcoka akĩandĩka ũhoro wa kĩroto kĩu na akiumbũra ũhoro wakĩo wothe. Mwathani arogocwo. Mwaka wa mbere ũrĩa mũndũ ũyũ wetagwo Belisazaru akorirwo athamakĩte kũu bũrũri wa Babuloni rĩ, mũndũ ũyũ wa Ngai wetagwo Danieli akĩrota kĩroto. Na arota kĩroto, ta thikĩrĩria, kĩroto gĩkĩ kĩrandamana na cioneki, na ti kĩoneki, nĩ cioneki. Haha ũnyite mũno. Na arotera ha? Arotera ũrĩrĩ wake, nĩguo maandĩko maroiga. Na kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ kĩhĩngĩcaga kana gĩgacenjia. Mwathani arogocwo. Kaingĩ na kaingĩ morĩrĩ-inĩ maitũ nĩ twagaga kũrotera kuo, na tũkaga kuonera cioneki kuo, tondũ itanda-inĩ icio nĩcio tũkomaga tũgathugunda maũndũ ma waganu. Nĩcio tũkomaga tũgathugunda ũhoro wa ũrĩa mĩgũnda ya atumia ndigwa ĩgũtunyanwo, na ũrĩa mbeca cia korona ikũrĩo, na ũrĩa gũkũgĩa na maũndũ moru, nĩgetha andũ amwe merigĩrie na ũnene, na arĩa angĩ merigĩrie na ũtonga, na arĩa angĩ merigĩrie na ũtongoria, na arĩa angĩ merigĩrie na indo. Ũguo cioneki iria cionekaga harĩa itanda-inĩ citũ ikoragwo irĩ cioneki cia nda citũ, na ikoragwo irĩ cioneki cia maũndũ maitũ. Githĩ ndũigua nĩ kũrĩ andũ mehĩtaga makoiga atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ ndorota ũndũ ũkaga kũhinga, ndirĩ nderirĩria kamera ĩno kaga kũmĩtunyana. Ũrĩrĩ ũrĩa Gideoni akomete, Danieli akomete warĩ mũtheru, warĩ ũrĩrĩ wa mũndũ wa Ngai. No ririkane ũrĩrĩ ũyũ noguo igĩrĩirio egwake nyũmba thĩiniĩ, harĩ andũ arĩa tũrathomete ũhoro wao hĩndĩ ya mũthamaki Dario, na ngwĩciria nĩ ũkũririkana. Ũguo gĩtanda gĩkĩ nĩ kĩamenyerete gũkomerwo nĩ mũndũ wa Ngai, nĩ kĩamenyerete gũkomerwo nĩ mũndũ mũthingu. Tareke tũmenye atĩrĩrĩ, kĩroto kĩrĩa ararota nĩ kĩrĩkũ? Kĩoneki kĩrĩa arona nĩ kĩrĩkũ? No menya he rũgendo athiĩte, he rũgendo mũthuri ũyũ gwĩtwo Danieli athiĩte. Nĩ athiĩte rũgendo na mũthamaki gwĩtwo Nebukadnezaru, na ndamũtarĩirie ũhoro wa Nebukadnezaru. Danieli nĩwe ũcio nĩ moyana na mũriũ wa Belisazaru, wa Nebukadnezaru, na rĩu makĩona ningĩ na Dario,
na riu ningi nitwambiria gutaririo uhoro wa riria Belisazaru akorirwo athamakite mwaka umwe. Ngai toro tuteithia muno. Uguo minoga yothe ya Danieli abitwaraga gitanda-ini kiu no yakoragwo minoga yotungata wa Ngai. Uguo cioneki cigiuka ciokaga handu hatheru, cioneki igiuka cioka iroto igiuka ciokaga handu hatheru. Uguo ri Danieli ndangĩarotire no uhoro wa spirit wife maroho macio matumia makoraga andu tuko tondu angionire time iyo. Mwathani arogocwo. Na gitanda giki giake ri nikio arotera na nikio onera kioneki. Na thutha wa kuona kioneki kiu na cioneki icio na kurota iroto, akioya ibuku ariu na areithe witu, na haha munyite muno na mwikage uguo. Ni wega ungikorwo wi muhoi Ngai na wi muthaithi Ngai, kuraraga na notebook hau mwena-ini gitanda-ini, to ni rotaga no kariganiro. Saitani ni atumaga roho wa kiriganiro, na nikio gitumaga wigue mundu agikwa ni ndirarotire na ndiraririkana. Ona thibata gutindo kiuga tondu gitirateithia, kiuga tararirikana gitirateithia. Ukoya ukandika ndarota una nona no karora thaa wega no kandika wega no kandika muthenya na date no gakururira. Akorwo ni warota ni kuri andu maragirio ni Ngai na mandiko, okorwo waheo scripture miandike wega tondu no umiethe kirikaniro-ini giki umiage. No uheo scripture kioneki-ini kana kiroto-ini uture umiethaga ukamiaga tondu andikire. No ihoti kuga ati ni kuhewe ng'eni. Asa Ngai aragia kiugo kiria gigiake. Mwathani arogocwo muno. Uguo ri mugambo ucio ni wega uigue no unyite. Ni wega gukoragwo na karamu na karatathi, ti karatathi, notebook, na ukiandika kiroto giaku ndukandike uria nginya mundu ucio ngimwinake hau aramenya uria urandika. Agicoka akiandika uhoro wa kiroto kiu na akiumbura uhoro wakio wothe. Mwathani arogocwo muno. Ngwendaga twambe tunyite haria Danieli aroteire. Danieli aroteire uriri-ini wake. Githi tiguo mandiko maroiga? Uriri-ini wa Danieli ri ni hari na kindu gitagwo utheru, hatiari na giko. Na ngwiciria ni athuri aria matanungagia thogithi kana atumia aria matanungagia maguru na matirethamba. Mundu atindana kuguo na thigino akakegutha we kegutha karukungu akeikia kuo. Gitanda kiu no kiage gucererwo ni mundu tondu wa giko. No Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muthingu. Riria turikinyirira ni kwaria uhoro wa tugukorwo na seminar ya family, ni turirutana uhoro wa utheru thiini muno, na Ngai witu ni egututeithia tondu andu angi mendaga kurutwo maundu ma family ma kumathekia na ma kumakenia, no ni tumaundu tunini muno na tumaundu twiho tubataraga kugwetwo na kuadresswo nigetha andu mamenye na mataukwo. Ngai witu ni mwihokeku. Mandiko maroiga atiri thiini wa kamura-ini ga keri, Danieli agikiuga atiri ni kurota ndarotire utuku ngiona huho inya iria ihurutanaga matu-ini ikihurutanira iria-ini riria inene. Taingira na nie thiini wa kuguririo 2:7 kwambiriria 1, kuguririo 2:7 kwambiriria 1. Na ni ugutwarana na nie no muthi please mugerie kuya karamu na karatathi nigetha mwandike. Kuguririo 7 kwambiriria 1. Gwiciria ni twakinya hau ithuothe thiini wa kuguririo 7 na tumite thiini wa ibuku-ini ria Danieli o 7 na kuguririo no 7 kamara-ini ka mbere. Mandiko maroiga atiriri, thutha ucio ni ndonire araika ana marungie ituri-ini iria 4 cia thi, magiririirie huho iria 4 cia guku thi, niguo gutigoke huho thi kana iria-ini riria inene kana muti-ini ona uriku. Mwathani arogocwo. Uyu nake ni Johana
na Johana nĩ wega tondũ tiwe mwene kũguũrĩrio. Ũguũrio nĩ wa Jesu Kristo. Johana nĩ kwĩrwo erirwo andĩka kũgerera mũraika-inĩ wa Ngai. Nake Johana nĩona nĩarota Mwathani arogocwo araika na marũngiĩ ituri-inĩ iria inya cia thĩ. Ituri kũguũrĩrio nĩ Revelation. Kũguũrĩrio nĩ Revelation. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ wega kũũria. Ituri-inĩ icio inya mũndũ ũgwĩtwo Johana onire huho icio inya cia gũkũ thĩ. Nĩ kona inya iria inyitĩrĩire thĩ ĩno ya Ngai. Na thĩ ĩno ya Ngai ndĩkoragwo ĩnyitĩrĩirwo na moko ma mũndũ. Ĩkoragwo ĩ rũhĩ-inĩ rwa Jehova. Ĩkoragwo ĩtirĩrĩirwo nĩ Ngai we mwenyewe. Mwathani arogocwo mũno. Na andũ aya megwĩtwo araika magirĩrĩirie huho. Araika aya magirĩrĩirie huho. Na huho ici nĩcio ndĩrenda twĩcirie ũhoro wacio. Nĩ huho inya. Huho inya. Na huho inya icio nĩ ciakũ? Nĩ cia gũkũ thĩ. Mwathani arogocwo. Nĩguo gũtigoke rũhuho thĩ kana iria-inĩ rĩrĩa inene kana mũtĩ-inĩ ona ũrĩkũ. Maragirĩrĩria ũru, maragirĩrĩria huho citigoke iria-inĩ. Mwathani arogocwo. Huho icio nĩ cia gũkũ thĩ na itigoke mĩtĩ-inĩ, tondũ mĩtĩ ĩngĩgĩkohoka rĩ, ona wĩ bara ũkĩhĩtũka na ngari rĩ, mũtĩ ũkohoke rĩ, ũkũgwĩre rĩ, githĩ ti accident na gĩkuũ nĩ gĩkuonekana na wonje nĩ ũkuonekana na maũndũ marĩa mangĩ. Tareke thome narua thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Ngĩcoka ngĩona mũraika ũngĩ ambatĩra irathĩro-inĩ rĩa riũa, na hau rĩu tũgũcoka na harĩa ũguo, ambatĩra irathĩro-inĩ rĩa riũa ena kĩrĩmi kĩa Ngai ũrĩa wĩ muoyo. Ta kururĩra ha kĩrĩmi kĩa Ngai ũrĩa wĩ muoyo kĩrĩa gĩa gwĩkanĩra rũri. Kĩrĩmi kĩa Ngai ũrĩa wĩ muoyo rĩ, gĩa gwĩkanĩra rũri rĩ, nĩguo ndĩrenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gĩgũkorwo gĩkĩhũthĩka. Nĩ gĩgũkorwo gĩkĩhũthĩka. Na rũri rũrĩa ithuĩ tũrekĩrwo rĩ, ti rwa kũrota iroto ona kana cioneki. Nĩ rũri rwa thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na kĩrĩmi gĩkĩ gĩa gwĩkĩra rũri rĩ, ngwĩciria nĩ kĩndũ ta seal ũrĩa hihinyaga iratathi hakagĩa na rũri kana logo ya kambuni. Arĩa manakorwo marĩgĩcete kambuni na ĩkagĩa na logo nĩ manyita ũrĩa ndĩroiga. Kĩrĩmi kĩa Ngai ũrĩa wĩ muoyo kĩrĩa gĩa gwĩkanĩra rũri. Nake akĩanĩrĩra araika acio ana na mũgambo mũnene, acio mahetwo hinya mehie thĩ na iria, akiuga atĩrĩ, mũtikehie thĩ kana iria kana mĩtĩ kinya tũkorwo tũrĩkĩtie gwĩkĩra ndungata cia Ngai witũ rũri mathithi mao. Mwathani arogocwo. Mũtikambe kwĩhia thĩ inyuĩ araika aya, mũtikambe kũhutia thĩ ĩno na mũtikambe kũreka ũru woneke. Mũreke twambe tũrĩkie, mũreke twambe tũrute wĩra witũ. Na wĩra ũrĩa mahetwo nĩ ũrĩkũ? Na ndiũĩ kana nĩ ũkuonekana gatagatĩ-inĩ ka ũndũ-inĩ ũcio. Wĩra ũrĩa mahetwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ wa gwĩkĩra ndungata cia Ngai wa igũrũ rũri nĩgetha mamenyekage na nĩgetha mataũkĩkage. Nikĩo ndakwĩra ndiũĩ we kĩroto gĩaku kĩrĩa ũrarota nĩ kĩrĩkũ,
na kĩoneki gĩaku kĩrĩa ũrarota nĩ kĩrĩkũ. Na rĩkorwo twambĩrĩria kũrota tũgĩtungata Ngai, tũkĩona hinya na ũnene wa Ngai, tũkiumagaria ngumo ya Jesu Kristo, maũndũ maya mangĩ mothe matũkorage thutha. Indo iria andũ marotaga nacio nĩ cia gũthira. Cioneki iria andũ monaga nĩ cia kũmakenia ngoro, nĩ cia kũmahoreria, no nĩ cia gũthira. No mũndũ ũgwĩtwo Danieli na mũndũ ũgwĩtwo John kana Johana, tondũ amwĩta John mwahota gwĩciria nĩ ibuku rĩngĩ, makĩona muonere wa maũndũ tofauti. Na nĩ ũgũthoma, tũtigũtinda tũgĩthiĩ na hau ũguo kũguũrĩrio 21. Ũngĩingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio 21 yugĩte, ngĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ, amu igũrũ rĩrĩa rĩa mbere nĩ gũthenga rĩathengete rĩgathira. Mwathani arogocwo. Naguo mũgambo ũrĩa ndambire kũigua ta wa coro ũkĩgamba ũkiuga, andĩka maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya na marĩa matarĩ hĩndĩ matekuoneka na maitho, maya ma mwĩrĩ, maya ma kĩroho. Tareke tũhutie hanini andũ a Ngai kũguũrĩrio 21, ndikario ũrĩa gũtarĩ na ndikwendaga gũthiĩ na hau, ndĩmwĩrire mwandĩke na Ngai tu nĩ gũtũteithia. Na nĩ tũgũcoka tũcoke hau kũguũrĩrio 7 kamũra-inĩ ga gatatũ, na tũcoke tũrĩkĩrĩrie na harĩ ũguo Danieli. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ngĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ. Nona andũ aya marona maũndũ marĩkũ? Nĩgetha mone maũndũ maya rĩ, nĩ kũmagereirio nĩ Ngai. Mararota ona ũhoro wa igũrũ, maronio o cioneki cia matu-inĩ. Nĩkĩo ndakũria we kĩroto gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Mwathani arogocwo. Ngĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ, amu igũrũ rĩrĩa rĩa mbere ona thĩ ĩrĩa ya mbere nĩ gũthenga ciathengete igathira, ona rĩo iria rĩrĩa inene narĩo rĩgakĩaga. Na ngĩona itũũra rĩrĩa itheru Jerusalemu ĩrĩa njerũ rĩgĩikũrũka rĩkiuma igũrũ kwĩ Ngai, rĩthagathagĩtwo ta mũhiki agemeirio mũthuriwe. Mwathani arogocwo. Na ngĩigua mũgambo mũnene woima gĩtĩ-inĩ kĩrĩa kĩa ũthamaki woiga atĩrĩ, gĩikaro kĩa Ngai kĩ hamwe na andũ, nake nĩ egũikara nao, nao matuĩke, haha ũnyite mũno, nao matuĩke andũ ake, nake Ngai we mwene agĩage hamwe nao Ngai wao, arĩa megwĩtĩkĩra gwĩkĩrwo kĩ. Mwathani arogocwo mũno. Rĩu nĩ mũkũruta wĩra ona inyuĩ, onawe ndakũhe wĩra wa ndũkae kũhumbĩra hau, nĩgetha andũ a Ngai manyite. Arĩa megwĩtĩkĩrwo gwĩka atĩa? Bwana asifiwe. Arĩa mekũhũthĩrĩrwo kĩrĩmi kĩa Ngai ũrĩa wĩ muoyo gĩa kũmekĩra rũũri. Ngai ũyũ nĩ egũkorwo Ngai witũ, na nĩ egũkorwo Ngai mwĩhokeku igũrũ ritũ. Mwathani arogocwo mũno. Na huho ici nĩ irarũgamio ciambe itige kwĩhia thĩ, nĩgetha andũ a Ngai mambe mekĩrwo rũũri. No ithuĩ tũtironeka iroto-inĩ cia Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo. Na ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai, ndiũĩ kana twĩ hamwe. Iroto-inĩ citũ nĩ iratũtigithũkania na cioneki cia Jerusalemu njerũ, nĩ iratũtigithũkania na igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ, tondũ ĩyo thĩ ya mbere nĩ gũthenga yathengete ĩgagĩthira biũ. Nĩguo kũguũrĩrio atwĩra kũguũrĩrio 21. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Tareke tũcoke haha kũguũrĩrio 7 nĩgetha tũcoke na haha ũguo Danieli 7, na nĩ tũgũcoka na haha ũguo kũguũrĩrio 21. Nĩ ndona no tũgũthoma tu, tondũ nĩ wega ona kaba twarie laini 3 andũ a Ngai no ũnyite no taũkwo. Tareke tũcokere harĩa kamũra-inĩ ga kerĩ. Ngĩcoka ngĩona twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 7 kamũra-inĩ ga kerĩ. Ngĩcoka ngĩona mũraika ũngĩ ambatĩra irathĩro-inĩ rĩa riũa, ena kĩrĩmi kĩa Ngai ũrĩa wĩ muoyo, kĩrĩa gĩa gwĩkanĩra rũũri. Nĩ rũũri rũrĩkũ? Nake akĩanĩrĩra araika acio 4 na mũgambo mũnene, acio mahetwo hinya mehie thĩ na iria. Acio mahetwo hinya mehie thĩ na kĩ?
na iria mugambo uyu ni wao ni wa abai mutike mwathani arogocwo akiuga atiri mutikehie thi kana iria kana miti kinya tukorwo turikitie gwikira ndungata cia Ngai witu ruri mathithi mao. Mwathani arogocwo tambiriria kuona undu ungi wa kiugo kia Ngai. Toima refoini ya kwenda kwirwo atiriri ni mukurathimwo rucio ni mukaria nyama rucio ni mugatwarithia ngari nene dona do magithie maju nigetha araika mambe marugamio kurekereria huho cia thi iria irekereirio cia mirimo iria irekereirio cia kunuha. No nginya kuoneke Danieli, no nginya kuoneke Johana urarota maundu tofauti na maundu maria thi irarota. Ngai witu arohewo goci na Ngai witu aroneneha muno tondu ihinda ni ikinyu Ngai ahuthire kirimi kiu giake na huthira kirimi giki giake ekire andu aria mari ake ruri na ndiui kana we wiho wa gwikirwo riu ruri na wekirwo ruri rwa Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru we ndwihutika. Reke tucoke kamuraini ga kana na nĩ ndaiguire mũigana wa acio mekirirwo ruri na nĩ 144,000 arĩa mekirirwo ruri a mĩhĩrĩga yothe ya ciana cia Isiraeli. Mĩhĩrĩga ĩno yothe ya Isiraeli yarĩ mĩhĩrĩga 12 na mekiragwo andũ 12,000 na niho namba ĩno yokaga 144 na niho andũ moragia atĩrĩrĩ ti gũkiuga aya nĩo makĩiganĩire tu uthamaki-inĩ wa Ngai. Ĩno nĩ mĩhĩrĩga 12 ya Isiraeli na gatagati-inĩ ga gĩkũri kĩrĩa Ngai witũ arahuthĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ga kĩrĩmi kĩa Ngai kĩrĩa arahuthĩra ti gĩkũri hau nĩ ndahĩtithania hanini. Nĩ kũrĩ na mĩhĩrĩga, nĩ kũrĩ na mũhĩrĩga ũrĩa ũgũrĩtwo haha ũnyite wega. Ĩno nĩ mĩhĩrĩga 12 ya Isiraeli. Nĩ harĩ na mũhĩrĩga wagũrirwo mũtharaba-inĩ na mũhĩrĩga ũcio wagũrirwo mũtharaba-inĩ wagũrirwo na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mĩhĩrĩga ĩno ya Isiraeli nĩ yakũragwo na mbũri cia magongona, nĩ yakũragwo na ng'ombe cia magongona, nĩ marutagĩrwo magongona ma thakame kaminjaminjio. No mũhĩrĩga ũrĩa ũtigarĩte nĩ witũ ithuĩ tũgũrĩtwo na thakame ya gatũrũme nĩ tondũ nĩ twĩkĩrĩtwo rũri rwa thakame na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gwĩkĩrwo rũri rwa thakame, no nĩ twetĩkĩra kũrũgama njĩra-inĩ cia Ngai. Mwathani arogocwo. Ta coka na harĩa ũguo kũguũrĩrio 21 tũingĩre kamũra-inĩ ga gatatũ. Nĩ twakinya hau na ngĩigua mũgambo mũnene woima gĩtĩ-inĩ kĩrĩa kĩa ũthamaki woiga atĩrĩ gĩikaro kĩa Ngai kĩ hamwe na andũ nake nĩ egũikarania nao, andũ nĩ niĩ nawe. Mwathani arogocwo. Na tondũ tũrĩ andũ tondũ nĩ tũkoretwo twĩ muoyo. Mwathani arogocwo. Na gĩikaro kĩu kĩa Ngai witũ nĩ gĩgũkorwo kĩrĩ hamwe na ithuĩ, nĩ gĩgakorwo kĩrĩ hamwe na ithuĩ na Ngai ũyũ nĩ egũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Mwathani arogocwo mũno. Tareke tũcokere na ngĩigua mũgambo, tareke tũcokere kamũra-inĩ ka mbere kũguũrĩrio 21 na ndamũtwara ihenya mũnjĩre muona nĩ njĩragwo nĩ Reverend Lecho nĩ ndĩrateng'era na nĩ mũthĩ ndĩrathiĩ kahora kethiĩ kahora biũ harĩ mũndũ kũnyita ũndũ. Hatikwaga andũ 2 kana 3 arĩa matũma ũhoro ũyũ ũrekererio.
kana tugikorwo twikwo ithuothe. Ngicoka ngiona iguru rieru ona thi njeru, amu iguru ria mbere, iguru riria ria mbere ona thi iria ya mbere ni guthenga cia thengete igathira. Mwathani arogocwo. Uguo kuri thi yari kuo ikiamba guthenga. Thino ya thengire ndiikani rataukwo ni riko. Nino yarutaga magongona ma mburi, nino yarutaga magongona ma ng'ombe, ino yarutaga magongona ma ndirahugi, igathinjira kigongona-ini. Ndirahugi ici no irutagwo, magongona maya no marutagwo, no riu matithinjagirwo kigongona-ini, tondu muthinjiri munene nĩaitire thakame kigongona-ini. Mwathani arogocwo. Muthinjiri munene nĩaitire thakame kigongona-ini. Na njiragwo ringi ni njaragia undu ukarituha. Muthinjiri munene ni Jesu Kristo. Nĩaitire thakame kigongona-ini. Mwathani arogocwo. Na ngiona itura riria ritheru Jerusalem, iria njeru, rigiikũrũka rikiuma igũrũ kwĩ Ngai, rithagathagĩtwo ta mũhiki agemeirio mũthuriwe. Nitũratwarana. Riu hau niho ndirenda ũnyite. Na ngĩigua mũgambo mũnene woima gĩtĩ-inĩ kĩrĩa gĩa ũthamaki woiga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, gĩikaro kĩa Ngai kĩ hamwe na andũ, nake nĩegũikarania nao, nao matuĩke andũ ake, nake Ngai we mwene agĩage hamwe nao, Ngai wao. Na hagekĩrwo ka bracket. Mwathani arogocwo. Tukwamba gukinyia hau nigetha twambe tucoke na haria he mundu ugwitwo mũrũ wa ithe witũ Danieli. Uyu ni Johana nio thini wa kuguririo mugwanja ni kuona. Tareke tucoke na haria uguo thini wa ibuku ria Danieli, na mutikae kuhumbira kundu kuu guothe. Danieli mugwanja igiri. Nitwakinya hau andu a Ngai. Ugameni wakinya Danieli mugwanja igiri. Danieli agikiuga atiri, ni kurota ndarotire utuku, ngiona huho inya iria ihurutanaga matu-ini, ikihurutanira iria-ini riria inene iguru. Ngicoka ngiona nyamu nene inya ikiuma iria-ini riu thiini, nacio ciothe inya hatiri itekũranĩte na iria ingi. Hatiri itekũranĩte na iria ingi. Nyamu icio inya. Danieli nĩonire, Johana nĩonire nyamu ikiuma thĩinĩ wa irima. Ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Kaidate karamu riu andu a Ngai. Mwathani arogocwo muno. Mandiko maroiga atiriri, tathikiriria nyamu icio mundu ugwitwo Danieli onire. Mathana maitu ni mega. Ya mbere ri yahanaga ta mũrũthi na ikagia na mathagu ta mandiũ. Ta mandiũ, ndiũ nitukumenya ni nyamu muthemba ũrĩkũ, ni nyoni muthemba ũrĩkũ ĩtagwo ndiũ, tondu gutikiri njogu ĩ mathagu. Waigua mathagu ta mandiũ kamenya iyo ni nyoni, na ngwiciria nitwanyitanira hau. Na niĩ ngĩbara o nginya ngĩona mathagu macio mayo makimunywo njoya. Danieli akĩbara akiona mathagu macio makimunywo njoya. Tacoka na harĩa ũguo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko, thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Mathayo, rĩrĩa Jesu ambatire kĩrĩma igũrũ kũhoya, agĩthithina thakame. Mandĩko moigaga nayo njoya nĩ thakame. Ndika nĩtũratwarana kandi ka andũ aya Ngai nĩ maranyita Mwathani. Nayo njoya nĩ thakame. Agĩita matata ma thakame, nĩ kũhoya marahoya, agĩthigina thakame.
na guthigina kwa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno thakame. Maandĩko makoiga atĩ nayo njoya rĩ nĩ thakame, no andũ tũtihiũha gwĩciria atĩrĩrĩ, njoya nĩ thakame, ũguo nĩ kuuga atĩa? Njoya nĩ thakame, ũguo nĩ kuuga atĩa? Ona twaritũhĩrwo hanini tũkũritũhĩrwo o haha tũkĩambĩrĩria, no by rũciũ nĩ ũgakorwo ũtaũkĩtwo no nyitĩte. Tondũ Ngai witũ nĩ arĩ na bata na muoyo waku mũno, nĩ arĩ na bata na muoyo wakwa mũno, ndarenda ũre. Ngai nĩ arenda mwĩrĩ ũyũ ũmũtungatĩre, na nĩgetha tũtige gwĩciria o maũndũ marĩa marĩ ho ma gũthira. Wĩcirie maũndũ marĩa ũgatũrania namo ona rĩrĩa ũkoima thĩ ĩno. Tondũ Githiri ndĩraigua thĩ ya mbere nĩ gũgĩthengio, na haha rĩrĩa tũrĩtua gũthoma ũhoro wa gĩkuũ kĩrĩa kĩa mbere na gĩkuũ kĩrĩa gĩa kerĩ, no gĩgatũcokia hau, no gĩgatũcokia hau. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe. Kĩtombe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũcoke tũingĩre ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro, nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ, kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro, nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ, kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru
maithori mao matuĩke gĩkeno, ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũũ mũria nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, no ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ, mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki, akaũrũĩra na hinya na akaũrũĩra na njĩra ciothe. Twathoma ũhoro wa nyamũ icio mũndũ gwĩtwo Danieli onire, na ũngĩcoka na thutha hanini thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ, maandĩko maroiga atĩ nyamũ ĩyo nĩ yekũũranĩte, na nĩ ndacoka ndakuoya ndagũtwara ihinda-inĩ rĩrĩa Jesũ Kristo ambatire kĩrĩma igũrũ kũhoya, agĩthigina matata ma thakame. Thakame ĩyo yaitĩkire na ĩrĩa yaitirwo mũtharaba-inĩ nĩ yatoririe nyamũ ici, tondũ nĩ nyamũ ciehithĩte, nĩ nyamũ ciekũũranĩte, no thakame ya mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ yatoranirie. Ndiũĩ kana nĩ tũgũgĩthoma mabuku maingĩ. Ũngĩingĩra thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 13 kwambĩrĩria oro hau kamũra-inĩ ka mbere, reke tũtũrore ndagĩka nyinyi, tũtikũrora ĩngĩ nĩgetha ndũkae kũnoga, tondũ andũ mangĩona mabuku nĩ maingĩha mũno nĩ kwambĩrĩria mambagĩrĩria kũũra. Na nĩ ũkũnyita na nĩ ũgũtaũkwo. Nayo ĩgĩthiĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 13, nayo ĩgĩthiĩ ĩkĩrũgama mũthanga-inĩ wa iria rĩrĩa inene, ningĩ ngĩona nyamũ ĩngĩ ĩkiuma iria thĩinĩ ĩna hĩa 10 na mĩtwe 7, na hĩa-inĩ ciayo ĩkagĩa na managĩ ma ũnene 10, na mĩtwe yayo ĩna marĩtwa ma kũruma Ngai. Haha nĩho thakame ĩraingĩrĩra ya Jesũ Kristo. Ndiũĩ kana nĩ twanyitana andũ a Ngai. Bwana asifiwe. Nyamũ ici ciothe Danieli aronio, maũndũ maya mothe Johana aronio, maronio maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya thĩ. No thakame nĩ yaitĩkire kĩrĩma igũrũ, matariĩ ta njoya ici cionekaga, nyamũ ici ciĩ njĩra cionekaga, thakame ĩgĩthambia na ĩgĩtheria. Nawe nĩwe ũtũmĩte thakame ĩitwo, no ndũrona time, ndũrona kanya na kamweke gakũhe thakame kamweke nginya ona gĩtanda-inĩ gĩaku. Ndũngĩrogota ona ndũngĩgĩa na revelation kana ũguũrĩrio ũhoro wĩgiĩ ũthamaki wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na nĩho ndakũrehe thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 13 nĩgetha ũtaũkwo, na rũciũ tũgathoma mabuku maingĩ. Rĩu ndiramenya kana hihi rũciũ nĩ mũgakorwo kuo andũ a Ngai, tondũ nĩgetha ũthamaki wa Ngai wonekane thĩinĩ witũ nĩ kũrĩ na kũgiginyana, tũrabatara tũgiginyane, na tũtiragiginyana rĩu na thũ. Tamba weherie thũ ciaku icio wonaga tarĩ cio ikũragaga na tarĩ cio ikũninaga. Tamba weherie cio makũrigicĩirie, wambe woe thũ nene mwĩrĩ ũyũ waku, tondũ mwĩrĩ ũyũ na wĩ mũhonoku nĩ wĩtĩaga. Mwĩrĩ ũyũ na wĩ mũhonoku nĩ wonaga maũndũ moru, nĩ wĩriragĩria indo cia thĩ. Wambe woe thũ nene, wambe woe thũ nene ya ũthamaki wa Ngai nĩ mwĩrĩ waku. Tareke hũthĩre Josephine wa Njoya, tareke ndige kuoya thũ nene
yakwa ni Josephine Wanjoya kana ni Mudirito ni Mudirito na Josephine Wanjoya toya ithu nene yothamaki wa Ngai ni miri no itu na tutigwikirwo arama twathaka na nitugutigwo o tukiga turi ahonoku na turi a Theophilus online church no kuna maundu turabatara kumenya na kwariria mwiri uyu nigetha witikirike na nikio tuoka na haha nigetha utaukwo horo wa kiroto kia Danieli utaukwo horo wa kioneki kia Johana na cioneki ciake tondu riu ino niyo refuria turorete kumirania na nitugathoma kuguriria no 13 yothe Ngai atwihokera na atwitikiria nigetha Ngai witu atuteithie na atutaurira nigetha tumenye tondu riu haha hinya wa mundu na hinya wa nyamu ino yahia mugwanja niguo rathamaka thi na araika Ngai ni mehaririirie kungaurania uthamaki uyu no makerwo botige ihinda nigetha Josephine Wanjoya amenye mwiri wake ni hekalu ya Ngai John Githiri amenye mwiri wake ni hekalu ya Ngai Mwathani arogocwo Teresa Musume amenye mwiri wake ni hekalu ya Ngai nikio ruhuho rwambite kurugamio nikio makumbe mambite kuhorerio Mwathani arogocwo nigetha twambe tutaukwo na tumenye mwene wira tiguka tangiukite mugunda-ini wake magetha-ini make no ni tuhonokete no ni kuri ikinya turendwo turugio ni thakame ya Jesu Kristo na ni guturugia ni gututhambia na ni gututheria Mwathani arogocwo muno tariki tucokere ringi hakamana kake na muthenya twathoma maandiko maingi muno na mundekere andu a Ngai na mutikaigue kwina thina ni mande nditu no ni mande ya Ngai nayo igithie ikirugama muthanga-ini wa iria riria inene ningi ngiona nyamu ikiuma iria thiini iria ina hia 10 na mitwe 7 na hia-ini ciayo ikagia na managi ma unene 10 na mitwe yayo ina maritwa ma kuruma Ngai tathikiriria uigue thiini wa kamera-ini ga keri nayo nyamu iyo ndonire yahanaga ta ngari na ithu ciayo ciatarie cia nyamu itagwo nduba na kanua kayo gakahana ta kanua ka muruthi nayo ndamathia ikimihe uhoti wayo haha niho ngwenda gokinye ndamathia ikimihe uhoti wayo dragon ino na ni wega kumwira ni ruri rwa mundu gwitwo Muchaina na nikuo uhoti wa thi yothe umite nikuo indo nyingi ithondekeirwo uhoti wothe ni mahetwo na ndinoiga ndukagire indo kuo kana ndukahure biashara nao Mwathani arogocwo ikihewo uhoti na yahewo uhoti utonga wothe wa thi ugiuka moko-ini ma dragon na ruri rwa ugithito riu na ni wega kumwira uria kuri kae ngutwarwo ku na riria rikamara geririe gutitirora hanini abai mutige andu aria kwa me bururi-ini wa Kenya ndimekirite ruri andu aria kwa me bururi-ini wa America ndimekirite ruri andu aria kwa me mabũrũri-inĩ ma thĩ yothe manyendete rekei mambe rĩu mekirwo rũri na maheo horo mamenye na mataũkwo mambe mekirwo rũri tondu kwĩ hĩndĩ thĩ ĩno ĩrainamagĩrĩra nginya thimũ ĩno gũtirĩ nginya kanitha-inĩ ugakoraga nginya podium iria ithondeketwo kuithondekeirwo China indo ciothe cia China taino cia China tondu ni hetwo hoti dragon rũri rwa dragon woi tika nĩ ngageithio rũciũ nĩ andũ a biacara na ndinoiga mũtikagĩre ona ithu no kwĩ tũgĩ ona ici akĩrĩo cia China ici ona thimũ ici nĩ tũtũ kana nĩ twa China kana nĩ twa gũkũ Ngai witũ no mwĩhokeku na gĩtĩ kĩayo gĩa ũthamaki ona wathani mũnene
na nĩ ndonire mũtwe ũmwe wayo ta wanaringwo iringa rĩa kĩũrago. Ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo John. Nĩonera mũtwe ũmwe wa nyamũ ĩyo dragon ya mĩtwe mũgwanja, nĩonire ta wanaringwo iringa rĩa kĩũrago. No hakĩenda nĩ ũkũigua atĩ na rĩu ningĩ rĩ nĩ ta honu. Mwathani arogocwo mũno. Na iringo rĩu rĩaguo rĩa kĩũrago rĩkahona. Nĩguo. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩothe gĩa thĩ gĩkĩmĩrũmĩrĩra kĩgegete nĩyo. Kĩrĩndĩ gĩothe gĩa thĩ gĩkĩmĩrũmĩrĩra kĩgegete nĩyo. Tondũ harĩa nĩ heirwo hoti, nĩ heirwo hinya, na agũthĩ iringi rĩa kĩũrago nĩ eribariba. Nĩ ũgũthĩte nyoka ĩkarega gũkua. Mwathani arogocwo. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya, tondũ matikahotwo mbara-inĩ, nĩmetĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa ngoma, ona mĩtego ĩrĩa mategeirwo. Hau ngwendaga tuge nawe, ona mĩtego ĩrĩa mategeirwo. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya, tondũ matikahotwo mbara-inĩ, nĩmetĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa ngoma, ona mĩtego ĩrĩa mategeirwo. Tero andũ aingĩ arĩa magĩraga indo bũrũri wa China, bũrũri wa Gwanju, ũthiaga nderagwo nĩ mũthuri ũngĩ mũrata wakwa ũkoragwo UK, Charles Wanyuike, na Ngai akũrathime. Na ndakena nĩ tondũ mũranjĩrire Wangũi nĩ arakinyire UK yo wega, na ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Nĩ kũrĩ indo ũngĩthiĩ kũria bũrũri wa China, ũrio kũrĩa umĩte, wĩrwo kwanyu mũtigũraga ta ici, mũgũraga scale C, mũgũraga scale F. Icio ciendagio mabũrũri mana na mana. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia. Hau tiho tuma biacara-inĩ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũcokere rĩngĩ kamũraini ka mbere na ga kerĩ na ga gatatũ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 13, na harĩ na ũndũ ũkũnyita na harĩ na ũndũ ũkũmenya. Mũthenya wa rũciũ no tũgathiĩ na mbere, nayo ĩgĩthiĩ ĩkĩrũgama mũthanga-inĩ wa iria rĩrĩa inene. Ningĩ ngĩona nyamũ ĩkiuma iria thĩinĩ ĩna hĩa 10 na mĩtwe 7, na hĩa-inĩ ciayo ĩkagĩa na managi ma ũnene 10, na mĩtwe yayo ĩna marĩtwa ma kũruma Ngai. Andũ matiĩtĩkĩtie kwĩ Ngai na matiretĩkagia kwĩ Ngai. We moiga Ngai yao nĩ macini icio ithondekaga indo. Mwathani arogocwo. Nayo nyamũ ĩyo ndonire yahanaga ta ngarĩ, na ithu ciayo ciatariĩ ta cia nyamũ ĩtagwo nduba, na kanua kayo gakahana ta kanua ka mũrũthi. Nayo ndamathia ĩkĩmĩhe ũhoti wayo na gĩtĩ kĩayo gĩa ũthamaki ona wathani. Kamũraini ga gatatũ nĩgetha ndĩkie. Na nĩ ndonire mũtwe ũmwe wayo ta wanaringwo iringa rĩa kĩũrago, na iringo rĩu rĩaguo rĩa kĩũrago rĩkahona. Mwathani arogocwo. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩothe gĩa thĩ gĩkamĩrũmĩrĩra kĩgegete nĩyo. Nĩnjĩrwo bũrũri ũmwe ũtaingĩrĩtio kanyamũ ka dragon gathondekeirwo China. Kĩndĩthire kwa Wangarĩ wakwa ngaheo gakima, na ndoimwo ngũkoma ũguo, ndaheo nĩ ngũrĩa ndĩkenere, ngũrĩa ngenete, njoke njũkĩre kĩroko. Hinya no tugi wa Ngai, na ũgĩ ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, nĩguo ndetĩria athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge, na nĩguo ndetia kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha tũgĩe na ũgĩ na tũtaũkwo. Tondũ Johana nĩonire nyamũ ĩno yoima thĩinĩ wa irima,
na kiona mutu umwe wayo ni waringitwo. Mandiko maratwira thiini wa ibuku ria Danieli 7 thiini wa kona ciothe 4 araika ni kurugama marugamite makigiririria nigetha twambe twikirwo ruri ruria rugutuma tutagaturania na Jesu miaka itari muthia. Ngai wakwa mwathani wakwa tuhonokie no tuthare ugwati-ini o wothe. Ithuĩ twĩrirĩirie kũrota iroto cia Jerusalemu njerũ, twĩrirĩirie kũgĩa na cioneki cia matu-inĩ nigetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Twĩiga moko-inĩ maku nĩ tondũ wĩ Ngai witũ, twĩiga moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, na tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũrekagĩrĩria ũhoti. Rekereria ũhoti kĩgongona-inĩ gĩkĩ nigetha arĩa mekũigua maigue, arĩa mekuohorwo mohorwo, arĩa mekũhũrwo ruoro rwa thakame, na arĩa megũtaũkwo njoya nĩ thakame ĩrĩa yaitirwo nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno kũrĩa kĩrĩma-inĩ rĩrĩa hoire agĩita matata ma thakame. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũguo nyamũ icio nĩ ciageria kwarahũka na njoya ciacio, thakame yaitĩkire na ĩkĩrĩkia wĩra. Nĩ ndagũtĩĩa we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndagũtĩĩa we Jesu Kristo, we ũhotanaga mbara ciothe, na we wĩgocithagia gũkũ thĩ, na we wĩkaga maũndũ manene. Twehitha guoko-inĩ gwaku tũrĩ ithuĩ tũtungate na ũtũmenyerere, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani twahoya na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Nĩ tũkũmenya njĩra ĩrĩa tũkũgerera nigetha tũtikahĩtũkwo nĩ kuo ruoro rũrũ rwa thakame ya Jesu Kristo, tondũ nĩ wakĩigua ũhoro wa njoya na nĩ wataũkwo na nĩ wamenya kĩroto kĩrĩa ũbatiĩ kũrota nĩ kĩrĩkũ. Ithe ndwataũkwo mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ tondũ wa tha ciaku, thimũ-inĩ ici citũ nĩ itũmĩtwo sadaka na igatũmwo magongona na igatũmwo icunjĩ cia 10. Ndaria kĩrathimo kũrĩ rĩtwa rĩothe rĩ thĩinĩ wa woro-inĩ ici. Ndaria kĩrathimo kũrĩ mũndũ wothe ũrutĩte gĩcunjĩ gĩake gĩa 10, ũrutĩte igongona rĩake, ũrutĩte sacrifice yake. Ngai wakwa mwathani wakwa, hotanĩra andũ aya. Ruoro rũrĩa ũgũtuora Ngai, tondũ nĩ ũgũtũhe revelation, nĩ ngweterera na nĩ ngwaria mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Athamaki maigue kana mage kũigua, itonga ciigue kana ciage kũigua, athĩni maigue kana mage kũigua, ciana ciigue kana ciage kũigua, nĩ ngwaria ũrĩa ũkũhotithia, tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ hinya nĩ waku na ũhotani nĩ waku. Naho harĩa tũgũthiĩ gũkoma twahatheria na thakame ya Jesu Kristo nigetha ũtũhe cioneki njerũ ona iroto njerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuonane mũthenya wa rũciũ, na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩroikara na inyuĩ na igo ciothe tene na tene. Amen and amen and amen. Good night, good day, bye bye. God bless you. Mũremi wa maũndũ maingĩ, njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩa gana
omudu njira yake aria baba muria oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge mukona mwamenwo na muthurwo ni andu nao ni makaerithio ni muraika wakwa aria baba muria oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge